signs and wonders will follow they that believe. Father, Lord, let signs and wonders, miracles from heaven fall upon us, O Lord. As from today we declare favor, online and traditionally. Father, Lord, what only you can do, do it in and through my life. Let me be an extension of your grace and extension of your power. In Jesus' mighty name, help me to be a carrier of your grace, a carrier of your power, a carrier of your anointing. In Jesus' mighty name. Oh, gracious God, be lifted, be glorified, be exalted. Have your way. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The name of the Lord is to be glorified. We honor you, O Lord, we glorify you, we hail you, we hail you. Thank you, Jesus. Jehovah ndetwa bararia, Jehovah ndetwa gotea, Jehovah ndetwa kogosha wewe Gai no gutorore o Gai. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Gai. Jehovah twakwa bararia, Jehovah twakwa bararia, Jehovah twakwa bararia, moro ibara wako gegania. Twakwa bararia ne twagutea. Thank you, Jesus. Karibu sana thini wa Shiloh Hour. Omothere muthenya wa Friday ni turaugite ati ni tugikorwo na ihinda riega ria mahoya. Ni tugikorwo na ihinda riega ria kwaria kirathimo na kurekereria favor iguru ria miturire itu, na ndiretĩkia ati Ngai ni aguthamaka, ni aguturathima na ni agutwika wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ni mwega, ni twagĩrĩire kũmũgoca, ni twagĩrĩire kũmũcokeria ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe. Karibu sana thĩinĩ wa Shiloh Hour, twambate Shiloh tũrĩ hamwe, na ndiretĩkia ati ona ũmũthĩ Jehova Ngai no agũkũringĩra kĩama, no agũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah, hallelujah. Karibu sana we arĩ hĩndĩ ũraingĩra, tafadhali waingĩra na gĩtĩo kĩnene. Ĩtĩkĩra tu share na andũ erĩ atatũ, tagia andũ erĩ atatũ, na nĩngũcokia ngatho mũno na Jehova Ngai akũrathime. Ngwĩraga niĩ no njikare ũcio ũngĩ ndahota kũremwo, no we ũngĩtĩkĩra tũnyitanĩre. If we can partner together, no tũhunjie ũhoro ũyũ mwega wa Jesu na tũrathimwo tũrĩ hamwe. Atĩ ngĩririkanwo karirikanwo, Ngai agĩcerera andũ ake na favor agagũcerera nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra o nawe kũhunjia kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana thĩinĩ wa Shiloh Hour. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa ritũ rĩa ngwatanĩro, tũkagwatanĩra na Roho Mũtheru, tũkagwatanĩra tũrĩ hamwe, tũkaigua kiugo, tũkahoya, tũgathathaiya na tũkarekereria kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa favor. No ndĩrenda tũgũkũnengera ndagĩka ĩmwe. Angĩkorwo nĩ ũranjigua wega ũnyandĩkĩre hau, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega ũnyandĩkĩre hau, angĩkorwo wĩna prayer request nyandĩkĩra hau. By the way, ũmũthĩ he mũndũ ũraringĩrwo kĩama, ũmũthĩ harĩ mũndũ Ngai arahingũrĩra njĩra, ũmũthĩ harĩ mũndũ ũkũhona, na harĩ mũndũ wao ũkũhona thĩinĩ wa. Nĩ twagũtĩĩa kĩhoti wa mothe, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Cera ũtũrathime mũthamaki, cera ũtwĩke wega, cera mũthamaki mwega ũtũhingũrĩre njĩra, cera mũthamaki mwega ũtũhonie, cera mũthamaki mwega ona ithuĩ twĩke wega. Nĩ tũkwenda gũtuĩka aira a wega waku, aira ũtugi waku, aira wa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thamaka mũthamaki mwega o kũrĩ ũmwe witũ, harĩa hothe
Oyo ranjirorera aranyamukira. Muthamaki mwega ndahoya thamake musherere riu. Release your presence, release your power. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke Roho Mũtheru amũcerere. Reke Roho Mũtheru amũtungatĩre. Reke Roho Mũtheru amũrutĩre wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Cera mũthamaki mwega. Cera Imanueli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ila sabali handele pekosi halika pale. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, mũthamaki mwega. Hallelujah. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, oh we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Ngai, we mwega Jesu. Thank you Ngai. Thank you mũthamaki mwega, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtea we wĩ Ngai ũgũtũũra wĩ Ngai. Twagwĩta kĩhoti tondũ mũthamaki mwega hinya wothe ũrĩ guoko-inĩ gwaku. Tũtihotanaga nĩ ũndũ wa hinya witũ, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa icoka rĩaku. Tũtihotanaga nĩ ũndũ wa ũũgĩ witũ, no ĩndĩ mũthamaki mwega nĩ ũndũ we nĩwe mũrũi wa mbara wa kũgegania. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. Twagwĩta mũrathimi tondũ nĩ ũtũrathimaga. Twagwĩta Ngai mwega tondũ nĩ ũtwĩkaga wega. Twagwĩta Ngai kĩhoti tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Thamaka rĩu mũthamaki mwega. Tũcerere mũthamaki mwega, nĩ tũĩ ũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Reke tuone hinya waku, reke tuone wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arahũka Ngai mwega, ona ithuĩ tũkuone, tũkũmenye mũthamaki mwega. Nĩ tũiguĩte rĩu, reke tũkuone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩambata Shiloh, ithaa rĩrĩ twaugire atĩ mũthamaki mwega nĩ tũrĩũkaga mbere yaku. Twahoya mũthamaki mwega, ndũgetĩkĩre tume wega-inĩ waku ũtatũringĩire kĩama. Ndũgetĩkĩre tume mbere yaku mũthamaki mwega ũtatũcereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Jehova Ngai nĩ mwega, na tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmwambararia, tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmũgoca. Karibu sana we wetĩkĩra tũingĩre thĩinĩ wa Shiloh, we wetĩkĩra twambate Shiloh tũrĩ hamwe. Jehova Ngai akũrathime na agũtũũrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndiramenya ũranyamũkĩra wĩkũ, no harĩ ũrĩ tafadhali ũgĩtĩkĩre tu gũshare na andũ erĩ atatũ, na nĩ ngũcokia ngatho. Happy Easter, happy Good Friday. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra gĩtũmi kĩa mũtharaba, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega wake no ũtugi wake. Matiga nĩ Jesu aha tũrĩ tiho tũngĩrĩ, no nĩ Ngai ũtũringĩire kĩama, nĩ Ngai ũtũririkanĩte, nĩ Ngai ũtũcereire. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu ekire, nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai akĩruta mwana wake wa mũmwe, nĩkĩo niĩ nawe ũmũthĩ tũrĩ mbere ya Ngai tũkũmũgoce, tũmwambararie. Hatarĩ cira tũtahotanĩte, hatarĩ mbara tũtahotanĩte, tondũ tu Jesu Kristo nĩetĩkĩrire ambwo mũtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maku na mehia makwa, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgathiĩ na mbere na kũmwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jane Maslin, asante sana, karibu sana. Tafadhali wĩtĩkĩre gũshare. Monica wa Terene ndakuona. Kimani Maina, karibu sana, etĩkĩra gũshare.
Monica watire ukanjira Edige cia Chege akuhiriria haha. Jane Maina kanjira happy Easter. Dr. Pauline Wamboi, good to see you. Ngai wa murathime muno na karibuni sana. Nĩ ngenete muno nĩ inyuĩ mwetikira twambate Shiloh tũrĩ hamwe. Mũthĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa mwanya muno kũrĩa Kingdom Seekers Glorious Kitengera, arĩa tũgũkorwo na kesha ya Easter, ĩyo tũreta kĩgoco kĩa Easter. Nĩ tũgũkorwo tũkĩambararia Ngai, tũgũkorwo tũkĩmũgoca. Tafadhali angĩkorwo no tũcemanie kũrĩa Kingdom Seekers Glorious Kitengera, ĩtĩkĩra gwĩkinyia kuo, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ agũthamaka. Rĩu ndũgĩtĩkĩre o ta mũtugo ũrĩa twĩkaga, ndũgĩtĩkĩre tu woe ndagĩka ĩmwe ũtĩe Ngai. O hau ũrĩ ndũgĩtĩkĩre tu wĩre Ngai nĩ wega. Ũmũthĩ nĩ Easter, nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra wega wa Ngai. No wĩtĩkĩre tu ũcokerie Ngai ngatho. No wĩtĩkĩre tu ũcokerie Ngai ngatho. Nĩ ũkwenda ũũ atĩ nginya akaruta mwana wake wa mũmwe nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa. Atĩ nĩkĩo mũthĩ tũmũhoyaga. Atĩ nĩkĩo mũthĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna ũcamba tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, tondũ nĩ tũĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Tondũ Jesu nĩ okire agĩtũtua agai hamwe nake. Tondũ nĩ okire agĩtũcokia wendo-inĩ wa kĩambĩrĩria. Akĩgererio maũndũ marĩ maritũ mũno, agĩkua kĩambwo mũtharaba-inĩ, no ngacokeria ngatho. Tondũ Jesu nĩ ahotanĩte mbara, nginya mbara ya gĩkuũ nĩ arũire na akĩhotana. Happy Easter, happy Good Friday. Jehova Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũcokia ngatho tũrĩ hamwe. By the way, mambo leo iko aje? Mnaonaje? O kahora, Ngai nĩ mwega. Na inyuĩ mũgĩthiĩte na mbere na gũtũhoera. Ngai amũrathime mũno. We ũkoretwo ũkĩenda gũtũhe support yaku. Nĩ ngũgĩkorwo ngĩkwĩra ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra huduma ĩno nĩguo tũthiĩ na mbere na kũhunjia. Tondũ hĩndĩ yothe watungatĩra Ngai, Ngai arĩhaga wega, na Ngai ndacerithagĩria mũcara wake, na Ngai arĩhaga makĩria, na hatirĩ hĩndĩ ũgatungatĩra Ngai wage kũgaya, wage kũgetha. Ĩhĩ, Ngai nĩ arathimaga, kana Ngai nĩ arĩhaga na nĩ arĩhaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ ndĩraigua harĩ ũndũ mũnene Ngai akũringa, harĩ kĩama kĩnene Ngai ũmũthĩ agũtũringĩra. Na ũmũthĩ angĩkorwo nĩ wonaga to tarĩ favor, niĩ nĩ ngũkũhoya wĩtĩkĩre tũtwarane nawe, tondũ ũmũthĩ we shall declare favor. Ũmũthĩ nĩ tũkũrekereria favor ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtũrĩre-inĩ waku. And I want you to be sure. Na nĩ muonete andũ magĩũka na wĩira haha, tũkahoya nake Ngai ageka. Ũmũthĩ nĩ ngwenda nawe wĩtĩkie. Nĩ tũrathomire haha ibuku-inĩ rĩa Roma, na nĩkĩo twaugire this is the foundation of faith. Nĩ twathomire ibuku-inĩ rĩa Aroma 4. In fact reke tu ngũtware hau. Aroma 4. Aroma 4. Twathomire hau Aroma 4. Na tũgĩthiĩ arĩa mũhari wa 20 mũno makĩria 21. Twathomire Aroma 4 tũkĩanjia 18 tũkĩrĩkia na 21. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ahingĩirio ciĩranĩro nĩ Ibrahimu, nĩ ahingĩirio ciĩranĩro nĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ Ibrahimu nĩ etĩkĩtie biũ atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia ũrĩa eranĩire. The beginning of the wonders of God nĩ rĩrĩa wetĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda kuona hinya wa Ngai, hinya ũcio wa Ngai wambagĩrĩria nawe gwĩtĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa wenda kuona ũtugi wa Ngai, ũtugi ũcio wa Ngai wambagĩrĩria nawe gwĩtĩkia. Rĩrĩa wetĩkia atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Hallelujah. Na koguo tondũ nĩ etĩkĩtie biũ atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia ũrĩa eranĩire, Ibrahimu akĩhingĩrio ciĩranĩro iria ciothe Ngai amwĩrĩire. Ngai wa arogocwo mũno. Na koguo mũthĩ ona tũgĩthiĩ na mbere na kwĩruta, nĩ ngwenda wĩtĩkie atĩ maũndũ marĩa tũkũrekereria na kĩrathimo kĩrĩa tũkũrekereria haha ũmũthĩ, ona waigua ta kĩna hinya mũno, ũmenye atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia
kiria giothe akwiriire na kiria giothe atwiriire thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Na nä ndäretikia atä Ngai nä agåtårathima na Ngai nä agåtwä wega. Ndärenda tå thiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa favor, na favor ĩno ya Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twathomire thaburi 90 mũhari wa 17 harĩa maandĩko matwĩrire atĩ let the favor of the Lord our God be upon us and establish the work of our hands upon us. Yes, establish the work of our hands. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ favor ya Ngai nĩyo ĩgũtũma wĩra witũ ũgacĩre, wĩra wa moko maitũ ũgacĩre, maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũnyite haha nĩ let the favor of the Lord, like favor ya Ngai ĩkorwo ĩrĩ igũrũ ritũ, na favor ĩno ĩtũme wĩra witũ ũgacĩre, maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ ndĩrenda twambĩrĩrie harĩa thaburi 30 mũhari wa 5. Hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie thaburi 30 mũhari wa 5. Maandĩko makauga atĩa? For his anger lasts only a moment. Thikĩrĩria atĩ marakara ma Ngai nĩ ma ihinda, but his favor lasts a lifetime. No favor ya Ngai nĩ ya tene na tene. Maandĩko magatwĩra atĩa? Weeping may stay for the night, but rejoicing comes in the morning. Hau niho twenda guthoma muno ati gikeno gukungũia gukaga rũcinĩ, ati maithori nĩ motuko no gikeno gukungũia giukaga rũcinĩ. Harĩa tutakoragwo tuthomete muno nĩ rĩrĩ, nĩ hau ha favor, ati favor ya Ngai ĩtũra nginya tene na tene. Ati ũmũthĩ favor ĩno tũrarĩrĩria ũngĩmĩamũkĩra nĩ ya tene na tene. Na koguo ndũkũgacĩra thikũ igĩrĩ ũcoke atĩ maũndũ maku makobobane. Aca, favor ya Ngai nĩ gũtũma we ũtoranie. Favor ya Ngai nĩ ya tene na tene. Na kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, we o rũcinĩ nĩ ũrĩkũngũyagia, nĩ ũrĩkenaga tondũ favor ya Ngai nĩyo ĩrathamaka mũtũrĩre-inĩ waku. The favor of the Lord. Atĩ marakara ma Ngai nĩ kwa ihinda. Nĩ ndĩramenya we wĩ mũndũ waneka maũndũ, wanekora maũndũ-inĩ. Nĩ ndĩramenya atĩ harĩ handũ wonaga totakenagia Ngai, totakenirie Ngai. No nĩ ndoka gũkwĩra atĩ marakara ma Ngai nĩ ma ihinda. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩtĩkĩra tũcokerere Ngai, nake nĩ akũrekereria favor yake, na favor ya Ngai ĩtũraga tene na tene. Marakara nĩ ma ihinda, no favor ya Ngai nĩ ya tene na tene. Ndiramenya kana nĩ ũrona hinya wa verse ĩyo, favor ya Ngai. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, mũndũ ũgwĩtwo Samueli, ona Jesu ye mwene, atĩ nĩ mendekire kũrĩ Ngai na makĩendeka nĩ andũ. Na koguo rĩrĩa favor ya Ngai ĩno ya tene na tene yoka igũrũ rĩaku, ũndũ ũmwe tuonete na favor nĩ atĩ mũndũ ũkwendete hatirĩ kĩndũ angĩkũima. Na koguo nĩ kuga rĩrĩa favor ĩno ya Ngai ĩno ya tene na tene ĩrĩ igũrũ rĩaku, hatirĩ we kĩndũ ũtarĩamũkagĩra. Ũyũ ũrenda gũgũtuga ũtukũ na mũthenya, ũyũ ũrenda gũgũkinyĩria wega wake, ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhoya kĩndũ age gũkũhingĩria. Na koguo eheria maũndũ marĩa waneka marakara mũno. Hallelujah. Ndĩrenda tũthiĩ ũguo, ĩyo nĩ twathoma Psalms 30 verse 5. Ta ingĩra harĩa Psalm 84 verse 11. Psalm 84 verse 11. Nĩ tũgũcoka tũconnecti harĩa igũrũ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Psalm 84 verse 11. For the Lord God is a sun and a shield. The Lord bestows favor and honor. No good thing does he withhold from those whose walk is blameless. Tareke ngũthomere ya Gĩkũyũ, Psalm 84:11. Thaburi 84 mũhari wa 11. Thaburi 84 mũhari wa 11. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova Ngai nĩ riũa na ngo. Jehova nĩ arĩtugaga na agatuĩka maũndũ mega. Arĩa mĩthiĩre yao ĩtarĩ ũcuke, ndarĩ ũndũ mwega angĩmaima. Ta igue favor ya Ngai.
ati ungigea na favor umuthi hatire kindu ngihoya Ngai angikoima. Wa mbere agatwira ni riua, wira wa riua ni kurehe utheri ugatumurikira. Wira wa riua ni gutigira ati hatire handu hena nduma, tondu gutimakanagia ati we ukoretwo wi nduma ihinda riigana atia. Riria utheri woka nduma yothe ni kwehera yehagira, na koguo riria riua ria wega ria kwarira maundu mothe metanitio na uru, maundu mothe metanitio na kigiriko, maundu mothe metanitio na ruo ni gukweherera makwehagirira. Tugacoka tukerwo ati na ngo, he is a shield. Wira wa ngo ni gukugitira ati hagutire mugwe ungigukinyira, gutire bara ingigutoria, gutire murimu ungigukinyira. Niki? Tondu wa favor ya Ngai. Hallelujah. Ngai wa mwarogoco Jehova ni aritugaga na agatwika maundu mega. Niĩ ndakuhoera Jehova Ngai atũre agutugite na agagwika maundu mega. Riu haria nyendete ni haha, ndari undu mwega angeima aria mithiire yao imukenagia. Jehova Ngai ndari undu angikoima ungitikira tu kumutua Ngai waku, ungitikira tu guikara na njira iria imukenagia, ungitikira tu guikara wega-ini wa Ngai, ndari undu Jehova Ngai angikoima. No good thing shall he withhold. Ati gutire undu mwega, kindu kiega Ngai angikoima. Hari maundu wonaga ta Ngai aregete, ta Ngai atari arahingia. Maandiko matwira ndari kindu kiega Ngai angitoima thiini wa ritwa ria Jesu. Tathikiriria 12. We Jehova mwene hinya wothe, kurathimwo ni mundu uria kwihokaga. Kurathimwo ni mundu uria kwihokaga. O uria twaugire Ibrahimu ahingeirio ciiraniro ciothe tondu nietikirie, tondu niehokire ati Ngai ari na hinya. Kiambiriria gia favor ni gwitikia ati Ngai ari na hinya. Na koguo riria waturia iru riaku ahoya ukamenyaga ati Ngai, favor ya Ngai iri iguru riaku, wega wa Ngai uri iguru riaku, ukahoya ukimenyaga hatire kindu kiega Ngai angikoima, hatire kindu kiega Ngai atangikuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni turathomire haha uhoro wa Esteri na turarora maundu mana maria Esteri ekeirwo haria ibuku-ini ria Esteri. Turona ati Esther wa mbere riria etikirikire kana riria endekire, when she found favor ni mundu etagwo Hegai, ati kindu kia mbere ekire aheirwo indo cia kumuthakariria muturire wake ugithakario. Wa keri akiheo irio iria njega, kiambiriria kuriaga irio iria njega. Wa gatatu agietherwo airetu akumuteithia, airetu mugwanja ni namba ya Ngai, na mugwanja imanishaga completeness. Kou ni kuga atiriri ati maundu-ini maku mothe Ngai agagutumira ateithia, andu agukunyita guoko, muturire waku ugakinyanira. He makes your life to be complete. That God sends you helpers from all areas to make your life complete. Hallelujah. Undu ucio ungi wa kana ni ati nyumba-ini ino ya muthamaki agietherwo kundu kuria kwega muno wa guikara. Maundu macio mana riria favor ya Ngai yoka, ati gutiri undu mwega Ngai atangigwikira, gutiri kindu kiega Ngai atangikuhe. Ehi giki ni kirathimo gitari atia. Riria we wamenya wahoya Jehova Ngai ni akoiguaga, tondu marakara ndakurakarire, ndaguthuire. Ngai wa mwarogoco muno, favor ya Ngai niyo ndarekereria iguru ria muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Na nikio ndirakwira kuma umuthi you will walk in favor in Jesus mighty name. Uri wira-ini favor ya Ngai, because the favor of God is what makes you to stand out. Favor ya Ngai niyo itumaga mundu akorwo ari special. Favor ya Ngai niyo itumaga mundu akorwo ari wa kirorerwa. Favor ya Ngai niyo itumaga wathie gucagura ugacagura mundu fulani, kindu fulani, undu fulani. Favor ya Ngai.
no muthi nikio turehoera favor ati kuma muthi favor ya Ngai ne guthamaka miturire-ini itu tukiumagara na tugicoka favor ya Ngai turiamukagira maundu maria mega tugwanjiriria kuruta mawira maria mega mishare iria miega maundu maria mothe mega ma Ngai ne ithuĩ turiamukagira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre tikeo ona rĩmwe ti gĩthomo kuri andu mena maundu macio mothe na no mariraga hari kindu kingi turabatara niguo na ithuĩ tugacire the favor of God. Hallelujah. Tareke riu ngutware thĩinĩ wa Thaburi 44 Thaburi 44 mutikamake verse ici njukaga thiaga nacio uria iroka verse ici thiaga nacio uria iroka na ndiretikia Ngai nĩ aguthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Lido sabrado sikete bali hande baliko sapikatale. Thaburi 44 maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ haha nĩho tũkũruta mahoya maitũ ũmũthĩ. Atĩ twanaigua na matũ maitũ we Ngai tũkĩrwo nĩ maithe maitũ ũrĩa wekire matukũ-inĩ mao o matuko macio ma tene nĩ waingatire ndũrĩrĩ na guoko gwaku na ũgĩcoka kũhanda maithe maitũ kuo. We nĩ wanyaririre irĩndĩ iria ingĩ na ũgĩtũma maithe maitũ magacĩre. Matiegwatĩire bũrũri ũcio na hinya wa rũhiũ rwao, ona ti icoka ciao ciamaheire ũhotani, no nĩ guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ gĩcoka gĩaku na ũtheri wa gĩthithi gĩaku nĩ gũkorwo nĩ wamendete. We nĩwe mũthamaki wakwa na Ngai wakwa ũrĩa wathagĩrĩra Jakubu ũhotani. We nĩwe ũtũhotithagia kũhota thũ citũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku tũrangagĩrĩria arĩa marĩ muku na ithuĩ. Ndĩhokaga ũta waku, ndiĩhokaga ũta wakwa, rũhiũ rwakwa rwa njora tiruo rũngĩhotanĩra. Rũhiũ rwakwa rwa njora tiruo rũngĩhotanĩra, no we nĩwe ũtũtoranagĩria harĩ thũ citũ, ũgaconorithia arĩa matũthũire. Ngai we rĩu kwambĩrĩria ũngĩthoma rĩu kuma 8 nĩ ũkuona rĩu maũndũ nĩ magarũrũkire. Na Ngai nĩwe tũtindaga tũkĩraha mũthenya wothe, Ngai nĩwe tũtindaga tũkĩraha mũthenya wothe, na tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku nginya tene. Rĩu ũngĩthoma kuma 9 nĩ ũkuona ũrĩa rĩu maũndũ marĩ. Mwandĩki wa thaburi agĩkinya nĩ kwandĩka andĩkire maũndũ marĩa Ngai aneka, no rĩu haha akinyĩte ta thikĩrĩria tu 9 nĩguo ũgĩe na mbica. No rĩu nĩ ũtũtiganĩirie na ũgatũconorithia, nĩ ũtigĩte gũtwarana na mbũtũ citũ cia ita, nĩ watũmire tũrũre thũ citũ o icio itũthũire igetahĩra indo citũ. Atĩ nĩ gũkorwo rĩu Ngai ndaratwarana nao, nĩ gũkorwo favor ĩno ndĩrĩ igũrũ wa Isiraeli, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu no gũconoka maraconoka. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu mbũtũ ciao cia ita no kũhotwo irahotwo, na maandĩko magatwĩra atĩ rĩu andũ acio mamathũire no gwĩtahĩra maretahĩra indo ciao. No maũndũ no macenjie. Nĩkĩ? Tondũ onawe wanaigua maũndũ marĩa Ngai ekĩte, wanaigua andũ makĩruta wĩira, maũndũ manene Ngai amekĩire. Nĩ wonete Ngai akĩhingũra njĩra, nĩ wonete Ngai akĩrathima, nĩ wonete Ngai akĩambararia. Ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu, onawe Ngai akũrathime na Ngai akwambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ o ta ũrĩa Ngai aneka matukũ macio ma tene, o ũrĩa aheire ciana ici cia Isiraeli ũhotani makĩgwatĩra bũrũri wa ũgeni ũrĩa Ngai amerĩire, onawe nĩ ũkwambia kwĩhotanĩra, onawe nĩ ũkwambia kũhotana, ti ũndũ wa icoka rĩaku, ti ũndũ wa hinya waku kana ũũgĩ waku, no nĩ ũndũ
Jehova Ngai mwene hinya waku ari mwena waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, na favor ya Ngai ũmũthĩ ĩrokũrutĩra wĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hallelujah. Thank you Ngai, thank you Ngai. Tũgĩtiriha rĩu nĩ ngwenda angĩkorwo wĩna prayer request ũkĩnyandĩkĩre hau nĩguo tũhoe hamwe. Na thank you mũno kũrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũshare. Jehova Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũngenagia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Amen. Favor. The favor of God is sufficient. Hallelujah. Hallelujah. Koi asante sana. Angĩkorwo hena mũndũ wĩna prayer request, tafadhali wĩtĩkĩre kũnyandĩkĩra. Hallelujah, hallelujah. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Na rĩu ndĩragĩtĩkia rĩu no tũhoe nĩguo tũtirihe, nĩguo na ithuĩ tũkĩguthũke kũrĩa Kingdom Seekers Glorious Kitengera, kũrĩa tũgĩkorwo na kesha ya kũina na kũgoca Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie favor, ũmũthĩ ndĩrenda tũrekererie favor ya Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũthamakĩra, Ngai nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Favor ya Ngai o toguo twathoma, favor ya Ngai ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ endeke, favor ya Ngai ĩrĩa ĩtũmaga the favor that makes a man to stand out. Favor ĩyo nĩyo tũrakũhoera atĩ Ngai o nawe nĩ egũtũma you stand out maũndũ-inĩ marĩa mothe wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Ngai nĩ mwega, tondũ Ngai nĩwe kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe, rekei tũhoe. Angĩkorwo hena kĩndũ ũbataire rĩu no amenya atĩ wĩna favor ya Ngai, rĩu no wĩtĩkĩre o nawe kũrĩrĩra Ngai, ũmwĩre kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie. Nake mũthamaki wa thamaki, kĩhoti wa mothe, nĩ agũgwĩkĩra, nĩ agũkũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Mũthamaki mwega, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, we nĩwe Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Mũthamaki mwega, nĩ twathoma ciĩgiĩ favor yaku, ona ithuĩ mũthamaki mwega twanaigua nĩ wĩkaga, twanaigua hinya waku, twanaigua maũndũ manene, twanaigua maũndũ motugi, twanaigua cia wega waku andũ angĩ makĩgana. No ona ithuĩ mũthamaki mwega, ona twanathoma kĩrĩkanĩro-inĩ maũndũ wekĩte, no rĩu ona ithuĩ mũthamaki mwega nĩ tuoka tũgĩkũrĩragĩra, nĩ tuoka tũgĩgũkayagĩra. Mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda kuona favor yaku, nĩ tũkwenda kuona ũtugi waku, wega waku, nĩ tũkwenda gwĩtĩkĩrĩka mbere ya kuona mbere ya andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke twĩtĩkĩrĩke mũtũrĩre-inĩ, maũndũ-inĩ marĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke mũthamaki mwega mawĩra-inĩ, reke twĩtĩkĩrĩke biacara-inĩ. Reke mũthamaki mwega favor yaku ĩtũcerere mĩciĩ-inĩ, ĩtũcerere mawĩra-inĩ, ĩtũcerere biacara-inĩ, ĩtũcerere tũkiumagana na tũgĩcoka maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke favor yaku ĩno yambararagia ĩtũcerere. Reke favor yaku ĩno ĩtũmaga mũtũrĩre ũthakare. Favor ĩno ĩtũmaga mũndũ arĩe irio ciothe iria njega. Favor ĩno ĩtũmaga mũndũ aikare wega. Favor ĩno ĩtũmaga mũndũ akorwo arĩ na ateithia kuma mĩena yothe, nĩyo twahoya. Favor ĩno yarutire Juthubu thero agĩtuĩka prime minister, nĩyo twahoya. Favor ĩno yatũmire Hana ũmũrathime na ciana, nĩyo twahoya. Favor ĩno yatũmire Jabezu ũmwararamĩrie mĩhaka, nĩyo twahoya. Favor ĩno yatũmire Daudi ona arĩ na kũu kũraya akĩrĩithia etererwo nĩ mũnabii watũmĩte maguta marege kuma o nginya rĩrĩa okire, nĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega, kĩrathimo gĩa favor yaku, mũthamaki mwega, kĩama gĩa favor yaku, wega wa favor yaku, ũtugi waku, nĩguo twahoya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twarike wega. You are highly favored. Mĩrango yaku yothe rohingũka, ũrwendeka kũrĩa guothe ũkoragwo, wĩra-inĩ, wanyu mũciĩ, kũndũ guothe favor ya Ngai ĩrothamaka kuma ũmũthĩ, in Jesus mighty name. Tũcemanie kũrĩa Kingdom Seekers Glorious Kitengera kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginyagia thaa 7, na
tucemanie mitambo-ini ya Muoroto FM kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ Muoroto FM, na muthenya wa Sunday tucemanie kĩrĩma-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 kũrĩa kwa Muoroto FM. Sunday rũcinĩ thinacara nginyagia thaa 4. Jehova Ngai akũrathime na gwĩke wega. Keep sharing. We mũrathime, you are highly favored in Jesus mighty name. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Shalom shalom, kĩrathimo kĩa Ngai. Hallelujah. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba. Thank you Jesus.